Kumana na njukanĩrĩro iria ikoretwo kuo cia kĩũteti gatagatĩ ga bũrũri, ateti makĩonania icoka ciao. Rĩu ahunjia nĩ morĩtie ateti kũgũithia ũrugarĩ ũyũ wa kĩũteti na kũgayũkania mũingĩ, na handũ ha ũteti ũyũ mekĩrĩre kĩo kĩa gũkinyĩria Wanjikũ motungata matũũra-inĩ. Rĩtana rĩrĩ ikĩtio nĩ athikabu matiganĩte, makiuga ateti arĩa makoretwo magĩcogera ngũĩ na kũmenithania mũingĩ matibatiĩ gũthikĩrĩrio, amu mabatiĩ gũkorwo magĩtungata Wanjikũ ta ũrĩa mamereire hĩndĩ ya kambeini. Mutige campaigns tondu ihinda rĩa siasa rĩa gwĩka campaign rĩrĩrakinya, no mũtũtungatĩire o mĩaka ĩrĩ tu, mũtigarĩtie ngĩ ĩtatũ. Rĩu tũrona mwambĩrĩirie gũthiũrũrũka mũgĩkaga campaign, tũrona mwambĩrĩirie kwĩra andũ majoini mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ, na ithuĩ tũtingĩenda mwambĩrĩrie kwambararia ũrugarĩ wa gĩũteti ihinda ta rĩrĩ, tondũ andũ megũtiga mawĩra, ona inyuĩ mũtige kamweke ga gũtungatĩra andũ arĩa maugire nĩ mũgũtungatĩra. Matongoretio nĩ mũthikabu Mũnyerethaga na kuma kanitha-inĩ wa Goa, atongoria a makanitha na arĩa marĩtie hĩndĩ igongona rĩa kwamũra mũthikabu Samson Iguna itũũra-inĩ rĩa Mwanyani kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, mahoete ateti gũtiga kũgayũkania mũingĩ na ikundi, makiuga ĩno nĩ njama hithe ya kũmahotithia gũthiĩ na mbere na gũthamaka. Ithuĩ tũrenda gũkorwo twĩ mwena wa Ukenya, wa gũkũria, wa gũthiĩ na mbere, tutikwenda kũgayanio. Ona nĩtũmakĩte mũno nĩ kũigua nginya Mount Kenya yo yenyewe ta gũkũ tũrĩ rĩu nĩ ĩragayania, kerwo kwĩ Mount Kenya West, kũrĩ East, nĩgetha mwĩteithie. Ahunjia aya oho nĩ mathingatĩte thirikari kũhĩtana na maũndũ marĩa makoretwo bũrũri-inĩ ta mĩaki mathukuru-inĩ na kuongerereka gwa tharĩkĩra cia hiti, o ũndũ ũmwe na kũgitĩra ndũgamano ũrĩa ĩkoretwo ho ya ũramati wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA nĩguo kũgitĩra mawĩra. Bũrũri ũyũ witũ wa milioni ici ciothe nĩ kwaga twagĩte andũ mena meciria ma kĩbiacara mangĩhota kũrani airport ĩno mamĩrani wega, mwathi gũtũgĩrĩra hĩndĩ moke marani airport ĩno. Nĩ kwaga mũndũ, nĩ kwaga andũ mena meciria ma kĩbiacara, kana nĩ kwaga mbia ciathire kũ. Ona akorwo nĩ mũrarĩkanĩire na ũndũ ũcio ũtarĩ ũrahĩtũka nĩ wambia ũrũgame nĩgetha tũhingie kĩoneki gitũ kĩa 2030 vision 2030. Tukaigua tũturĩtwo mũno tũkĩona aciari makĩrĩra, nginya ingĩona tũgĩcũthĩrĩria harĩa Rũninga tũiguaga gũita maithori, tuona ruo rũrĩa rwĩna aciari, ciana ciao ihĩte, ciana ciao igakuĩra mwaki-inĩ, ũhoro ũcio ũgatũturithia mũno makĩria. Ahunjia aya marĩtie rĩrĩ ngucanio gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua na mbunge ya Kĩrĩma-inĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, ũndũ ũrĩa wonanĩtie njatũkano nda ya ateti makĩrongoreria ũteti wa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.